Ihenya-inĩ rĩa kilomita 45 mwena wa arũme, Samuel Katuiye, Benjamin Chikani na Joshua Cheruiyot nĩo maiyũkirie ũhotani wa namba ĩmwe, igĩrĩ na ithatũ marũmanĩrĩire. Mwena wa atumia, Mary Mwaniki na Ruth Macharia nĩo mainũkirie ngoga cia namba ĩmwe na igĩrĩ. Ihenya-inĩ rĩa kilomita 25, Kenneth Mũrĩithi athamakire mwena wa arũme, Vane Nyaboke atongoria mwena wa atumia. Narĩo ihenya-inĩ rĩa kilomita 15, George Macharia ainũkia ũhotani mwena wa arũme, Joy Mumbi akĩrirũkia thũmbĩ ya mwena wa atumia. Muoroto wa mahenya maya marĩa maharĩrĩirio nĩ Ndĩritũ Wachira ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Royal Media Services nĩ kũngania kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ciana cia airĩtu kuma bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti gũthomera cukuru wa Graceland. No mũno kuma twambĩrĩrie nĩ ciana nyingĩ mũno cianateithĩka na whatever we get here. Magathiĩ tũkamarĩhĩra cukuru, aingĩ tũkona nĩ marĩkia ma graduate university. Iria cingĩkorwo hihi nĩ hinyĩrĩrĩku kĩmbeca kana aciari ao nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmbeca kana itirĩ na aciari. Koguo o mwaka o mwaka nĩ tũrutaga mbeca kwĩyandĩkithia ihenya rĩrĩ tũkahanyũka nĩgetha ciana icio ithome. Kũringana na Wachira, ihenya rĩu nĩ rĩteithĩrĩirie hanene airĩtu gũthoma o nginyagia university na oho kũhinyĩrĩria aikari mwena ũcio bata wa kũhĩmbĩria mahenya arĩ ta njĩra ya gũthondeka mĩĩrĩ yao. No ĩgũteithĩrĩrie harĩ mĩikarĩre na ihenya, no ĩgũteithĩrĩrie gwĩciria haya. Ũgĩteng'era mũndũ akoragwo na thayũ, ũgeciria tũma problem twaku no gacũ. Ihenya rĩ maũndũ maingĩ mũno na gũkorwo atĩ rĩtirĩ mahũthĩra maingĩ. Ũkũbatara iratũ cia raba, ndũkũbatara kĩrabu membership kĩ, ũgũteng'erera o itũra yaku na ũgaikara maica mega. Ciugo ciake no ciĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũtongoria wa gĩcigo kĩu ũrĩa ũhumbire igongona rĩu riri na oho anyita itemi mahenya-inĩ mau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Told Moses, up